Thukuru-inĩ wa Nkiloriti Laikipia ya Rugongo, aciari nĩ macakaĩte kumana na wagi wa arutani oro hamwe na wagi wa maĩ thukuru-inĩ ũrĩa ũhatĩkĩte mathomo ma arutwo. Maugĩte ciana ciao ikoretwo igĩtaha maĩ mũkuru-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩrĩ, o kũrĩa mahiũ mao na nyamũ cia gĩthaka ikoretwo ikĩnyua, na mũthia makarĩkĩrĩra kũrwara mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma gĩko, na oho magakũrĩrwo maitho nĩ ũgwati wa nyamũ cia gĩthaka. Sisi kama community ya Nkiloriti tuko na shida ya maji, watoto wetu hawaogi. Hata wakati wako na chakula kwa hii shule, watoto wanabeba maji kwa makibuyu. Na hiyo tunaona ni shida mingi sana. Hii laga tunatumia kunywa maji, hata pisi inakuja kukufia hapo ndani, na tunatoa tu hiyo pisi na tunaendelea kunywa hiyo maji. Tunatumia sote, mbuzi, watoto. Kuna wakati wanakujanga mandofi ikiwa, sasa wanarudi shule kukaa bila maji. Na huko nyumbani hakuna maji ingine kwa sababu hakuna mahali ingine maji kutapatikana, ni hapa tu. Makaira rũhonge rwa kwandĩka arutani rũmongerere namba ya arutani nĩguo arutwo matige kũgirĩka gũkinyĩra gĩthomo. Thukuru ũyũ ũrĩ gatagatĩ ga thukuru nyingĩ mwena ũyũ iria iragerera moritũ ma wagi wa maĩ na arutani a kũigana. Tunaomba serikali wapatie hiyo watoto yetu gazi ya kuwa mwalimu na kuja kukumbuliza hiyo watoto yetu. Nasoma watoto mingi kwa hapa hata hajapata gazi na hatuna mali imeisha kusomesha watoto. Na watoto hatuna matunda kuona serikali impatia sisi mwalimu ya kutosha hii shule. Hata sisi huko watoto yetu anajua shida yetu ni kani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.